Mufango kuringana na mutaratara wa kugira uhoro na kuhe uria wari Prime Minister Raila Odinga mathiko ma gĩbũrũri thutha wa mwĩrĩ wake kurutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Funeral Home anehwo nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge nĩguo haha ambunge na mũingĩ makorwo na kanya ga kuona mwĩrĩ wake na kũmũcakaya mathaa-inĩ ma thaa thita. No maundu matinathiĩ kũringana na mũbango kuona mathaa-inĩ ma kĩroko nĩrĩo amwe a arũmĩrĩri ake mambĩrĩirie kwerekera cikaro-inĩ cia mbunge, wingi wao ũkĩonekana kuongerereka na ndagĩka. Amwe ao makĩonekana kũgeria kũrũga rũgiri-inĩ nĩguo maingĩre mbunge-inĩ thĩinĩ. Ambunge arĩa megũkinyĩte cikaro-inĩ ici arĩ nĩ hamwe na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩ mageririe kũhoreria mũingĩ ũyũ, Babu akĩgeria kũmarĩria arĩ igũrũ wa rũgiri no mageria mao monekana kũringa ihiga. Urging them to move to Kasarani where there's more space and to stop trying to come into parliament. As you've seen, they wanted Babu Owino, and I've asked Babu has been up there, he's down there, urging them to leave the gate because we don't want the gate to be broken. Na rĩrĩa kuonekanire gĩcanjama na ngahĩha cia ya gwakĩrĩria makĩria, itua rĩa kinyanĩrio rĩa gũtwara mwĩrĩ wa Odinga kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, maabitha a mbirarũ magĩtindĩkĩrĩrio gũbagũrania harĩa mwĩrĩ wake uma ũrehwo mbunge-inĩ. Sisi wote procession yote tuelekee Kasarani. Mwili ushatoka JKIA unaelekea Kasarani straight, na watu wataruhusiwa kuona mwili hadi hata kama ni saa 2 saa 3 ya usiku. Wajiangalilie, walie vizuri, alafu ndio tuende kupumzika. Twende sote Kasarani kwa sababu Kasarani ndio tumesema mwili ipelekwe Kasarani kwa sababu hapa bunge itakuwa ni shida sana. Naomba Wakenya wote, wananchi wa Nairobi wale ambao wamekusanyika hapa, hii ni uchungu mwingi sana. So we are asking Kenyans, please let us move to Kasarani. That is the place where Baba's body is going. Baba's body is not coming here. From the airport, the body is going straight to Kasarani. So Kenyans, please, we plead with you. Let us go to Kasarani. Sema Wakenya wote kwa sababu bunge haiwezekani, kumekuwa na mabadiliko kuwa watu wote wanaenda Kasarani. Na ona thutha wa ndeto kwanĩrĩrwo no mathire na mbere kwamba hema nja wa cikaro-inĩ cia mbunge kwa ihinda, hihi magĩkĩrĩrwo cuke riboti cia mwĩrĩ wake gũtwarwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, mariona kĩrĩgĩrĩro gĩa kuonera mwĩrĩ wa Raila Amolo Odinga cikaro-inĩ cia mbunge. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.